Ade heura raundi mugunda ri ukona nginya mboga ni iramaka. Now. No ko igwa nyoni ni iranegena muno gukira tene. Ai mwega wembo tangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotuni Nyumba na ki kana thuguno wikaraga ati uriaga ki thuguno ine mucii gutire kindu mugunda gutari na muthuri tondu ni mugambo na muthuri ni muhuko ri atumia akuri me kuria ki taru yari ni morire ire tiguo tukira ithabu ria mucii haya majagwa nake ri majagwa no goyaga mbeca cia iria ni ureka gombe haya nguku twena ithatu hau cingira kia ri twendagia ki nona thara hasa thara muthuru wetagwo hinga gitonga gia kuu nikiguraga wewe na haria kenda ri thara ri hau ndungiroreka wendagia thara nyeni menya mwiro gitwa matharu thiminaji terere muno kwanja muno terere na muhika na ihu wena ika cigana tehande ta titaeka nitari makinya matando tuguo rau ni wiki egethiro guo reke ngwire ona gonda ngoka guku ndingiaga tigiti ndina tigiti na still wiki egethiro guo ingia ciringi magana mana muhuko na hende yo icio ri no igwa nendete nitugurite kiria no riu ri majagwa ikaranga sweet waku ri no ino ariendaga kuo kega mutumia nendaga ga surprise wo gastoi gacwiri gathondekwo wega turatu wega no hau no uga ni aguraga ni aguraga tumuguragira ena mbia ni ajira ni agura ona akoja andu ni ndimionaga ngona nguo ndimiwi methuthuria Keshume nene wahota agurirwo atakire thina akire kuhuthiria mundu we mutheneki ni ndagurirwo ndure na problem ya kugurirwa nguo ona ningi ona wakungurira ni ndigurirwo atakire thina uri akirega kungurira shati kiega muno maina wari muru ni shati kiega muno gia thiguku kiega muno atiga ni ngoka naki mutumia no akugurire ngwaga gwikira niki no riu mutumia mwenyewe ri ona tiga oguo mutumia ucio mwenyewe ri ona gikorwo nio arekira imunyihire ri ndanengere rau tiga akagure akorwo nio arekira enyihe no muthe ndirenda uthererio horo reke nguhe horo ati uyu riu ni majagwa ndumuguragira ona gakuo kega na mutumia ni ndite muno guthuthirwo ni muthuri wake ono ko nega present na drama kati ni agurirwo mucio ucio kwina ndogo gutire na ndogo tondu riri agurirwo ri tondu kwende ajirite ni aguru ndagua no ni aguragirwo guo ni aguragirwo aitire thina tondu mundu ucio amugura na ngoro njega na majagwa ikaraga mucii muno kana ni we migendere yake taru itake kuria ri nduri na problem kwenda gwite riu thina ungiukira ha tondu ndadainũka ri ndugende woi wirugire ucio no mucii nake oka ri aruge ciake ri no muri gikomoru mwemwe mundu gwake nyumba itu ihana atiriri reke ngucorere nyumba itu ri ni arumu ithatu niria itagwo bungalow rumu ithatu haya ukaingira waingira ha murango-ini ri rumu ino ya gatagati ndiri ndirisha koguo ngenda kugia heho kurugari uhinguraga murango ha riu goko agathi na gwake riu goko ino ya gatagati niyo sitting riu mugeni oka gutiri kiria ndirisha gutire ndirisha riu hau rauga sitting ri no ni kuri na TV asa ikara hau waikara ri ungethi mwena wa left ri kou nikuo riko na no kuo ngomaga imuthe kuo nikuo riko na nikuo ngomaga nake riu mwena yake ri ena no kuo riko na nikuo akomaga kou mundu aruga ciake ri
akaumira haha riu sitting tondu kwiri ngima yake yahiria gukira yakwa ngiona yake ni njaga ngihuria yake ngicenjania atekumenya ngiria yake akirigwa kaya tanaruga wega no mwire angaire nyeni kuringana nyeri ya nyuma nacio kana ningi nani ndimugaire na ni muthuri na mutumia na riri gutire na kioro kana bafu ku theinie te kioro na bafu ku ku theinie wake ki kioro kana bafu kioro wake nyumba kai muhana ati urari ati we nyumba korwo ina kioro theinie nduri wona cioro ici cia gufrashi na ciina bafu hau Kenya bathainie ni guku tauni andu ni mwateire mitugo kiau na kindu gia kuiga nyumba niki mwateire mitugo uguo niguo gukorwo kiagiriirwo kienjwo na haria thutha na haria mbere na haria mbere na haria mugunda-ini giaku kimita ta cigana ta 15 we kana na pio ogone ta bafu either ndethambire o hau ndugagira ndeheria indo kana marigo-ini andu makoma no marigo-ini ri ndimwe thiko ici ni ndironire ndigucoka gwithambira marigo-ini kai kurathire atia nguo cioetwo ni ngui maita meri ngakorwo ni nyuma na tumatumbu ngona ndithambe tutikirio muhuko tondu ndaingira na tuo nyumba ri majangwa ni agutucoma nĩegũtũcomora gatũi twaikara nguo-inĩ majangwa o ũrĩa rĩ ngui rĩ ĩgoka rĩu harĩa marigũ-inĩ ũgĩthamba ĩkahuria nguo ĩgathiĩ kururĩtie na nyũmba ngona ngui ĩno rĩ harĩ ũndũ ĩradiscuss na majangwa tondũ ĩroya nguo o rĩrĩa cina kanyama mũhuko-inĩ harĩ ũndũ mararanĩria ĩgathiĩ ĩingĩrĩte nyũmba gakora matumbo ni maruti nyama ni irutirwo na riu tondu ni watigwo haria ri uriingira nyumba atia na nguo ni ciathii gutakiri tawa ndoguthio uguo kiinaga ningi goko kwina mugeni nyumba ri akirwa kwanirira horia itawa njoke nguthukite chwa ndiona tiri ya mbere ni ndamenyerire ndakorire riri gethamba uguo marigo-ini ri ngui kioya nguo no riu cioya nguo ri ndiathire na nyumba yathire hau murango-ini ikirekia gikuo haya we riu ugitugwo haria ugithamba ihana taingira sitting uguo hau papa ikiuma haya riu nake ri naigua murango wa kuingira nyumba ni umwe majango agiciria hindi iyo kwaga bakuku ri neni ndaingi no waingira akihinga na agikanyira riu nie ndija ngui theinie ngui ni umire ndigitigira mugutho kuu na ngui ici yauma riu majango eciria ni ndaingira ndathie wakwa gukoma ito mundu akomaga mwena wake riu okirire athie akihinga murango na agicinika na he karedio akoragwo na kwake anjia kuigua karedio agikira kameme haya no igua riu nie ndija ni ndathera na ni utuku riu ngirigwo nguthiku hana uguo ngamba ngithi ngihura raundi mugunda wega na ndihura raundi mugunda ri ukona nginya mboga ni iramaka now no kuigua nyoni ni iranegena muno gukira tene nyoni stressiona kindu ta kiu ciwe makuo na marangi mwanya nyoni ikenegena biu ngiuga atiriri nie ne ngwiyumia nguthio murango-ini ngituikaniria kiugo kia ng'ombe kag'ombe ukareka nyuna majangwa ng'ombe ri citinjũĩ ũguo cianjia kwania haya na igua citinjũĩ ũkianjia kwania
Neni ucio ngiomereria gikinyoma murango-ini ngui ndenjũĩ ũguo tondũ ngui kaingĩ wĩ nguo ekenjia kũngĩgũra ĩnguthũrĩte ngĩcoka na mũgũnda ndengeretio nĩ ngui now nĩ ngui yaku ndenjũĩ ũguo now empty handed rĩu ndacoka na mũgũnda ndengeretio nĩ ngui-rĩ ngui ĩgĩthiĩ hana ta yate thaha ĩtona nĩ ndathire biũ na ndĩrathiĩ njũrĩte ngiuga kwenda ngĩkĩigua nĩ ndahũma ngĩmenya rĩu thĩna ũrĩa ũngĩũka haha nĩ gũkĩe hĩndĩ ĩyo ngwĩthamba kĩndũ thaa 5 rĩu tũrauga rĩu twĩkĩĩ twĩ thaa 10 cia rũcinĩ ngĩthiĩ harĩa rũgiri-inĩ ngĩthiĩ ngĩtinia rĩrĩ kawaya ngĩtua mahuti ma marigũ ngĩkohora mahuti ma marigũ nona gĩcoka kĩa irigũ ndakĩona ngĩrũgamia kĩmwe mbere kĩmwe thutha ngĩoha rĩu na ngĩohana kanini ngĩhana rĩrĩ ũrĩa Adamu methaire ngĩhana karigi rĩu harĩ ngĩcoka ngĩetha macoa mangĩ ngĩharũkia kĩmwe mwena-inĩ haha hũtĩro-inĩ ũguo makĩrũgama ũguo rĩu na gũkũ thĩinĩ ta ndĩna gĩthikati na igũrũ ndĩna kĩrĩa githĩ tiguo na nĩ gwakĩa rĩu ngĩanjia kũinũka ndũĩ nĩ ndĩracinwo nĩ methina mairigũ ngĩcokera kiugo kĩa ng'ombe ikĩona rĩrĩ ici irio cirerehe thara werehe ngakũrĩkĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ okariũka wĩ mũrũthi ĩyo ngo warĩ na ũrũme tarĩ ithuĩ andũ a pĩrĩpĩrĩ kũgamba pĩrĩpĩrĩ ũguo na wakĩrumba ũguo rĩ tarĩ wakĩrumba ũguo ambaga pĩrĩpĩrĩ gũkũ rĩ ĩyo nĩ thonjo agacoka thonjo kana gĩcocwe muzima assessment agacoka kikiroi agamba kikiri mũndũ tagatonye ona akĩgiĩka gũkũ kũraiha agacoka ndoiga mũitĩrĩro haya rĩu maũndũ marĩa wekaga andũ arĩa angĩ kana nyamũ iria ingĩ wĩ gũkũ rĩ no moge ũgekagwo haya rĩu we ongorwo nĩ andini ĩyo rĩ gaka marohete rĩ magacoka meko mohwo na nĩko gakamoha rĩu ke mũndũ na hau noigua marakohire mũthenya ũmwe ithe gatirohirwo mariganĩrwo nĩ gũkohora ira hwainĩ nĩ ũrĩa marakenete koguo karaikarire kagui gaikarĩkere gekohe 24 hours nĩtiguo gakamoha mĩaka 2 geka mũndũ nao meko ana happy new year yes netimo shanjamoka tũgĩgũcokeria ngatho na mũno gũkorwo twaranĩte na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2019 kuma Januari na rĩu twĩ December tũrakwendithĩria a very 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 merry Christmas and a lovely blessed year 2020 happy new year